Nĩ tondũ tugakorania nĩ kwenda na ti gũgĩtua cira. Ĩ ũmũthĩ nĩguo mũthia wa mweri wa 10, ũguo nĩ kuga kwambĩrĩria rũciũ tũgakorwo twĩ mweri okay, mweri wa 9 thaa ici ti wa 10. Rũciũ nĩyo tũgakorwo tũkĩingĩra October. Okay, njĩtagwo Maina Kĩhumo, mũcera wa mbarĩ ya Mũtaĩ Mary Maathani Ndwa Mwangi nake Maina nĩ awa kũmũrwo kũrĩa kaũntĩ ya Itang'a, kaũntĩ ya Murang'a. Na gĩtĩo njarĩrie kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X at Kameme TV Kenya, kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo. Tugaga kwaranĩria nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira. Chege tuba nake aranjĩra mũthenya mwega ũmenyekaga o rũcinĩ, na ũguo nĩguo gũtariĩ. Kĩarahũke kũrĩ o tene, wambĩrĩrie kwĩharĩrĩria na kũbanga mũthenya kũrĩ oro tene, no ũige mwathani mbere. Rĩu ningĩ nake Gĩkũyũ oigire atĩrĩrĩ, ona angĩkorwo mũthenya mwega ũmenyekaga rũcinĩ, ndũrumagwo ũtarĩ ũratuka. Ũguo nĩ atĩ ndũgathiĩ atĩ gwakinya thaa 4 wambie gũkua ngoro. Ĩĩ nĩ tondũ tũrĩ andũ matiganĩte haha, kwĩ mũndũ wĩ biacara haha, kwĩ mũndũ ũngĩ ũrathiĩ kũhingũra mũkawa etereire customers gũtigana tũrĩ kĩrĩko atĩ nĩ ngũka. Nĩ kũhũta mũndũ ahotaga akinya hau, mwathani agatũma tũhũte, tũkaingĩra, tũkanyua gĩkombe kĩa ndubia, tũkarĩa. Nawe rĩ, wĩra wa moko maku ũgakĩgĩa na umithio. Ũguo ndũkanarume mũthenya ũtarĩ ũratuka, nĩ tondũ ona kũrĩ o hwaĩ-inĩ no wone wa gatũ. Nĩ ũkũririkana nĩ tũheagwo ngerekano igũrũ rĩgiĩ mũndũ waumagarire agĩthiĩ gwetha aruti a wĩra. Nĩ kĩrĩkanĩro rĩu ndambia gũkuĩti mũhothi wĩigwo kando kidogo tondũ ndigũkĩaria tũhoe. Igũrũ rĩgiĩ mũruti wa wĩra woimagarire na agĩcemania na andũ kũrĩ mathaa ma rũcinĩ, na akĩmahe wĩra mũgũnda-inĩ wake. Mathaa mathianga agĩthiĩ agĩkora angĩ, ũkĩmũria, nĩkĩ mũikarĩte oro ũguo? Ĩĩ, oro ũguo mũgĩterereba gũkũ oro ũguo, bwa. Makĩmwĩra nĩ wĩra tũtarĩ. Nake akĩmera thiĩi mũkarute wĩra gwakwa, ngũmũrĩha oro ciringi ĩno. Agĩcemania na angĩ kũrĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ, akĩmoria nĩ atĩa kaĩ mũgũtũkinyia mũkĩũrũraga. Makĩmwĩra nĩ wĩra tũtarĩ, akĩmahe wĩra. Nĩwona? Ndũkarume mũthenya ũtarĩ weka atĩa? Na mũcara warĩ o ũrĩ o ciringi. Kaba kũiganĩra he mwathani. Metungumania maitũ baba atarĩ ho no wĩra wa tũhũ. Nĩwe ũtũmaga indo irũme moko, nĩwe ũtũmaga andũ magĩe na ũtonga. Kaba kwĩhoka mwathani na ndũkĩhoke mawĩra marĩa ũrutaga nĩ tondũ no makorwo mena mahoro maingĩ mũno makĩria. No hĩndĩ ĩrĩa ũkwĩhoka mwathani, maũndũ maku no mũrĩagagĩrĩra oro kwagĩrĩra. Kĩnyambe ndũre kana twĩ live gũkũ kwa Facebook, nĩ tũrigatinde ngiuga atĩ o atĩ ka Facebook live ũcoke ũkore ona tũtirĩ kuo. Ĩhĩ twĩ kuo, wa tuko ndani kabisa. Ĩni rĩu ndũkĩnjarĩrie na nĩgetha ngorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri, ndona ndũmĩrĩri cianyu ciambĩtie kũingĩra na ngacokia ngatho mũno makĩria. Ngwĩra gũtirĩ ũndũ ũtũmaga njigue njiganĩire ta kũmenya atĩ nĩ kũrĩ mũndũ warahũkĩte, nĩ kũrĩ mũndũ ũhingũrire ceceni ya Kameme, nĩ kũrĩ mũndũ woire thimũ yake athiĩ harĩa Facebook live na nĩgetha tũtirithanie. Na niĩ tondũ ngwĩraga kĩmenyo ũmwe ndatũraga, niĩ ndiendaga gũkĩmenya ciothe na gũtirĩ gĩthĩnji ũtathĩnja. Nĩ ngũragia na gĩtĩo ũgetĩkĩra gũikia mũhwa waku. Ta rĩu no ũnjĩre maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere, ũhoro wĩgiĩ wĩyandĩkithia wĩikia wa kura. Maũndũ macio nĩ marambĩrĩirie kana mũtaratara ũcio nĩ wambĩrĩirie mũthenya wa ira. Na kũratuĩka andũ matirakĩyumĩria wega, ndiramenya nĩkĩ. Na mũno makĩria Gen Z nĩ inyuĩ mũramũrĩkwo haha, tondũ ithuĩ twoire citũ tene na tũkĩriganĩrwo. Rathiĩ kĩhora. Ndĩrathiĩ ti tene ũguo oro rĩu. Atĩ ile he mũndũ njĩraga atĩ, tene kanja, hey, kaĩ wĩ warĩ? Wee, oro rĩu mũthenya ũngĩ no akwĩra ndĩ akwĩra ndĩ mũkũrũ ni. Na niĩ ndakwĩ mũndũ agacoka kũnjĩta mũthee. Atĩ we mũthee, niĩ ũkũnjĩta mũthee, ũrahota gwĩta mũthee kana niĩ ũgũka gwĩta mũthee haha? He mũthee, niĩ ndĩ mũthee kũ? Ha? Ndakwĩrire atĩrĩrĩ. Kendige. No tũheane itĩo. Niĩ ũkũnjĩtaga mũthee, mĩrĩ hektarĩ kũrĩa TikTok rĩ. Atĩ mũthee nĩwoka. Na wĩkenere by the way, na ndũgetere mũndũ ũngĩ akũhe gĩkeno, nĩ tondũ no wetere mũndũ akũhe gĩkeno age. Ĩĩ, koguo ngoro yaku ĩgĩe na thayũ, ũgĩe na gĩkeno, ũkĩambĩrĩria mũthenya wambĩrĩria in a very positive way, wĩhokete mwathani, wĩhoke, Aina wate zake. Wĩhoke kĩ, tigane na thĩna. Ĩni, wĩhoke mwathani ũtigane na thĩna rũgendo-inĩ. Trust in God and do good always. He, kau nĩ ndamenya gĩthũngũ. Aigua hekeho. Aya, reke nyambe thiĩ thome message cianyu na nĩgetha ngwĩraga nĩgetha ngĩgũtambũre nĩ tondũ wĩ mũndũ wa goro mũno makĩria. Nĩ tondũ onawe kũndambũra nĩkĩ kĩngĩgiria ngũtambũre. Twambĩrĩrie na ũcio. Njoroge Kaimenyi mechanic arĩ Thika. Aranjĩra e mĩtambo-inĩ mũno makĩria ngagĩcokia ngatho. Wa Mase wa Kamwangi Ngugi, good morning mai na Kĩhumo Gatũndũ North, ũranjĩra tunda, ngacokia ngatho mũno makĩria. John wa Kĩrĩa-inĩ aranjĩra maina Kĩrĩa-inĩ Mathioya represented, ngacokia ngatho mũno makĩria. You know, wagweta Kĩrĩa-inĩ nĩ ndirikanaga wega Kĩrĩa-inĩ nĩ tondũ nĩ ndathiaga okay, no ndiathire, ndathire ndĩ o mũnene we Kĩrĩa-inĩ. Harĩa ndakinyaga harĩa Keni ngehũkĩra hau ngathiĩ kanitha kũrĩa Kamune harĩa Broti nĩ twarĩ na kanitha hau ũguo. Rĩu koguo rĩu ndakinyaga Keni ngacoka, no rĩu ngambambata na Kamacaria ngĩũka ngĩkinya Kĩrĩa-inĩ. Kwĩrwo atĩ andũ a Kĩrĩa-inĩ ci aranjĩra nĩ mwarahũka ĩ na twĩ chonjo na tũgacokia ngatho nĩ wakĩarahũka. Damaris Jerry aranjĩra e mĩtambo-inĩ e kũrĩa Maji Moto ĩ maĩ mahiũ kũrĩa Kamũcira. Thengiũ mũno makĩria. Wa Mase wa Kamwangi nĩ ndakuona oro rĩngĩ nĩ ũgũkĩte. John Dirango, good morning Tim Kameme. Good morning to you. Thengiũ mũno makĩria John wa Kĩrĩa-inĩ oro rĩngĩ nĩ ndakuona. Charity Jerry pamoja sana wĩ kũrĩa Maua Town. Naomi Mwangi nĩ ndakuona na no nginya ũgeithie mwendwa waku nĩ njũĩ tiga nyone. Narok twarahũka thayũ biũ, geithia my love Joel Gioko na Tabe Joel. Ngũmenyete. Health insurance, okay. Ũyũ nake rĩ agagũtwenderia nga medical cover. Okay, we gera channel iria ciagĩrĩire nĩgetha rĩrĩ ũkĩ assist andũ. Okay, Gĩthua Koine wa Kamacaria Bahati Nairobi pamoja. Gĩthua nĩ ndakorwo ndagweta kwanyu Kamacaria. Na hau ũguo nĩ harĩ mũndũ warũgamaga ndiũĩ kana nĩ ĩtagwo atĩa. Ĩtagwo atĩa? Hau ũguo Kamacaria we. Okay. Kariswa namba 10 Kosovo gĩtawa-inĩ ũranjĩra nĩ mwarahũka wega na family yaku na ngwarahũrĩre macambĩki mothe marokĩarahũka na ngatho mũno makĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Dedan Mũkũngi, good morning. Good morning to you my brother. Ndĩracũthire ngona mũndũ ũgwĩtwo Dr. Huka. Dr. Huka onake nĩ arahũkire kũrĩ oro tene arĩ kũrĩa thĩinĩ wa okay, Kikuyu nĩ ndamenya ndũcenjetie itũra. Twĩ hamwe mũno Kikuyu geithia Shiro wa Kubwa Seeds na Peter Gĩthĩna. Nĩ ndamũgeithia mũndũ ũgwĩtwo amũgeithio nĩ Dr. Huku we Gĩthĩna na Shiro. Okay. Tũgĩthiĩ rĩera rĩ, kethiĩ harĩa karĩa. Mũndũ ũgwĩtwo Mĩrĩ Hector, kairĩtu ga gwitũ Gaturi. Good morning Kehumo gũkũ kĩa Mwangi kĩa Mũrĩ Gaturi twĩ hamwe nĩ twarahũka wega. Ũkoiga ũmũthĩ njarahũrĩra mbarĩ itũ yothe ya Macharia wa Wokavi hamwe na my sister Lydia Wanjiru nĩ akũgeithia mũno. Nĩ ageithĩke mũno your sister. No akĩigua gũkũ Mĩrĩ twĩna Mĩrĩ Hector tũkĩrĩ na njamba ĩretwo Kevo. Anjĩrire auga mwaka ũyũ ndũrathira ũrĩa ambĩrĩirie e ihenya-inĩ na kũhutia karori. Oya, ngatho cia mwanya ndĩrona kwĩna maũndũ maingĩ mũno makĩria marathiĩ na mbere na by the way tũgagĩtũma ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ family ĩmwe ĩrĩa ĩrakorirwo ĩgĩtigwo nĩ andũ a nyũmba yao kumana na mũtino wa barabara hwaĩ wa iyo na nĩ riboti yake ya mũno makĩria na tũgakorwo tũgĩthiĩ na mbere na ũkĩmũtũmĩra ndũmĩrĩri cia macakaya nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ iritũ mũno makĩria. Na we maybe ũratetia Ngai nĩ tũkinyaga hĩndĩ tũgatetia mwathani nĩ tondũ wa ũrĩa maũndũ tũrona matũritũhĩire. No no tu o tũrĩa twĩraga mwathani acũthĩrie kaũndũ kamwe kega aneka atwaneka atũrathime. Ona ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twaga mũno na tuona tũtiganĩirio tũkaririkana tu kaũndũ kamwe karĩa mwathani atwĩkĩire atĩ ndũrĩ na mĩbira ya rĩera ũmũthĩ. Nĩ ndirĩte na andũ marahũthĩra oxygen ya gwĩkĩrwo na gũtirĩ mũtũrĩre mũritũ ta ũcio na very expensive. Koguo no tũkorwo tũtarĩ na maũndũ maingĩ mayao marĩa twendaga na ngoro citũ ciĩriragĩria no nĩ atĩrĩrĩ tũgagĩcokeria Ngai ngatho. Rĩu ka Davi aranjĩra thaa ici akwa iciage no akorwo arĩ kũrĩa mwena wa UK akĩrĩa maica no nĩ tondũ wa thendi gũkundera tũrĩ ona na nĩgetha tũcokerie mwena ũrĩa ũngĩ twĩna kijana wa mwalimu tũgacokia ngatho tondũ ũnyitanĩri waku tũtwarane na ngwĩraga thegera igĩrĩ tirĩ ciaremwo nĩ mwatũ na gũtirĩ ũndũ twĩ hamwe nawe tũkũremwo nĩ kũgariũrana naguo. Tũrethe rĩera tũracokereria. Ngatho cia mwanya ngũnyite ũgeni oro rĩngĩ gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ tũtirithanĩtie oro wega ngacokia ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa inyuĩ mũrathiĩ na mbere kũnyitanĩra nani no nĩ mũno kũmũtambũra inyuothe kwa ihinda rĩrĩ Buda wa maĩ Esther wa kwa Mũhĩndĩ na rĩu haha ũguo kwa candĩkaga Esther wa kwa Mũhĩndĩ rĩu mũndũ angĩaga gũthoma Esther wa kwa ũngĩaga gũthoma wega no uge Esther wakwa no nona rĩu hena Esther wakwa Mũhĩndĩ. Thank you mũno makĩria na Karis Papa, thank you mũno makĩria na mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ wa Mũricu. Okay, mũrĩ mũno makĩria nĩ tondũ wa mahinda rekei mũnjĩtĩkĩrie ngũthoma ndagĩka icio ingĩ nĩ tondũ mũrĩ andũ a goro na mũrĩ andũ a bata no nĩ ndĩrakwamba gũkũririkania ũhoro wĩgiĩ Stahili app itanakinya gwĩ kijana wa mwalimu nĩ tondũ ndĩrenda thimũ yaku thengia ya kũhũra na thengia ya kũtapu andũ na kĩ ũkorwo ũkĩamũkĩra iheo ũkĩhĩtũkĩra thimũ oro ĩyo ũrabatara kũ download Stahili app wĩke cabi nini ũheo data more internet more live gũtirĩ gweterera na ndũrarĩhio oro na kĩ. Oya, tunyitanire na endia a indo mwanya mwanya matuka athondeki a indo wate wagũra kĩndũ ukaheo rewards. Download Stahili app ũmũthĩ wĩkĩre special kũrĩa Kameme o hau hau ũtigwo na data bundles. Weka shopping ũraheo cashback coupons oro hau hau. It is that simple. Zabarika pap na Stahili app. Na Stahili app ĩrĩa ndĩrenda wĩigĩre nayo thimũ-inĩ yaku na ndũrarĩhio oro na kĩ. Nĩ download Stahili app ĩikare hau wagũra kĩndũ ũgascan na ũkanengererio iheo mama. Twĩna kijana wa mwalimu rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Habari gani kijana wa mwalimu? Karibu sana. Sina ubaya. Nĩguo mũndũ augaga na gĩthweri kĩega. Nĩ sina ubaya, iko sawa kabisa. Iko sawa. No no hena njamba ĩtagwo na ndinamĩona rũcinĩ. Nĩ nĩ ngũmĩonete kaĩ yacoka yoka ya hĩndĩ ĩgũkĩte. Wa Kayore, thoko ya Kayore rĩ, Gĩkonyo rĩ. Ngwĩciria we na gĩthweri matiarĩ ũthũ. Matiarĩ ũthũ no atũthondekere. Nĩ asanificaga na akamuftisha. Na akamuftisha. Kusahihisha. Kumuftisha. Yes. Rĩu rĩ, twambe tũkĩgeithie atwĩroreri. Oya kabisa. Na hau ũrauga Esther wa kwa Mũhĩndĩ rĩ, ndũĩ ona no akorwo Esther waku Mũhĩndĩ, rĩu akorwo Esther nĩ Mũhĩndĩ. Wow. O wakwa. Nĩguo ũrauga speech nĩ ũngĩeheria koma handũ, ĩkĩre koma handũ, no ĩcenjie meaning ũrĩa sentence ĩyo ĩkugaga. Koguo nĩ wega gũkorwo very careful. Wĩna carefulness. Rĩu ũkĩamũkĩre ngeithi. Mũtwĩroreri nĩ njũĩ ũrĩa wĩ kũrĩa Facebook live, ũrĩa wĩ kũrĩa kĩrĩa X live, ũrĩa wĩ kũrĩa YouTube live akĩgeithĩke, na ũrĩa wĩ TV-inĩ yake, na ũrĩa ũkĩrĩ kũndũ various other platforms mageithĩke othe na marĩ megũkumia mambagĩrĩria na irathimo icio. Rĩu he mũndũ ũrakũgeithia ĩ. Ũcio no etagwo Ngũgĩ no eĩtaga Maningo. Oh, Maningo. Maningo. Oh. Arauga nĩwe chairman rĩrĩ wa mwaki wa Kanjerũ. Oh, okay. Kanjerũ githĩ ndũrakĩhona? Ĩni, Kanjerũ nĩwe rĩu mũthuri wake, nĩwe chairman? Nĩwe chairman wa mwaki ũcio. Rĩu anjĩraga atĩrĩrĩ arenda gũthondeka ũrĩa imwana ikũrua. Imwana cia hau ũguo area ĩyo na iria ingĩ igũkĩenda nĩgetha igĩtwarwo ikĩheo ũgĩkũyũ. Twarwo kĩganda. Kĩganda. Rĩu ũcio nĩ agĩkũgeithia. Ndamũgeithia mũno. Ũkĩgeithĩke cia Gerard Karoki. Arĩ o harĩa Ola Energy pale Gĩtarũ. Harĩa Gĩtarũ. Na ũgeithĩke cia Wanyoike wa Kũng'ithĩ mũtiakĩonanire. Ĩĩ twananire rĩu nĩtũyaine. Rĩu nĩ mũwaine. Twatigio kũrĩa kabũri hamwe. Ĩĩni. Na kau nĩwe ũkũgũra. Ĩĩ. Ĩĩni ndũreke tũmũigĩrĩre kamũrigo kau. Ĩĩ kau ona ũrĩa ndonire rĩ, ndangĩremwo nĩ mbũri. Ndangĩremwo. Arabu ũkĩgeithĩke cia Mbuthia. Mbuthia. Taxi. Harĩa Zambezi. Zambezi. Na cia Kamau wa Texas kinyozi. Nĩ twĩrĩgaine. Na ndakenaga nĩ thirikari ĩno. No rĩu ndĩmeraga atĩrĩrĩ, mũkĩnegena rĩu githĩ gũtirĩ na voter registration ĩrathiĩ na mbere. Rĩu mũndũ wa two term ndakauge o two term. Anjie kũmĩ-actualize. Na kĩrĩa kura. Kũmobilize. Mũndũ wa one term ndakanjie kuga one term rĩu. Rĩu nĩ ciĩko. Nyarie mũndũ arie na kura yake. Rĩu mũndũ anjĩrĩrie na ciĩko. Na ethe thiomo iria itoete kura cithi cioe. Matwarwo moe tondũ rĩu strategy nĩ atĩrĩrĩ ndũngĩtua mũndũ two term ũtarĩ kura na kanua ndũngĩtua one term ũtarĩ na kura Ũtarĩ na kura na nĩ irakĩhingũrirwo na marauga nĩ kĩrĩa nĩ Nĩ andũ voter turnout meyandĩkithie. ĩ thĩ. Rĩu rĩ, he kaũndũ ndĩronire kũrĩa Japan. Ah, karĩ kĩo kau. Championships iria irarĩ kũu rĩ, kairĩtu gaka gegwĩtwo Odira kena 26 years We, rĩ, gagũthiĩ. gĩgũthiĩ ta ngari. We, Ara breakire record ya 42 years. Imagine. Atĩ mũndũ ũrĩa wateng'erete ũrĩa arahotire, ateng'erete record Thaa ici- ĩigĩtwo 1983. Thaa ici nĩ cũcũ, tondũ rĩu rĩ, ndũkiuge bote kĩ wauga nĩ mĩaka bote kĩ bote. 42 years ago. Ta kiuge no kwa ona tũtimĩhe mĩaka nini, tuge arĩ na mĩaka 25 ũcio wa burĩki. Ĩĩ. Ithe kĩ na almost 70. Ena mĩaka 70 kana ona ndagĩtũraga. Ona githĩ ndagĩthire? Hĩ, arathire. Ĩĩ, nĩ kũrĩ andũ Tuoire marathiĩ. thahabu nyingĩ this medium distance races na long distance races rĩ, nĩ tuoire thahabu nyingĩ mũno. Anga nĩkĩo Which is kwĩragwo congratulations to Team Kenya. Nĩkĩo kwĩragwo anga twega tũtirĩ tũraciarwo. Ĩĩ, ona athuri matũrĩte maugĩte ũguo. Ĩĩ, ona ũhoro wa kwanza ta ihenya No genetically ta rĩ, kau kaciarwo thutha wa mĩaka 40. Ĩĩ, na kena twana twĩrĩ. Actually more than 40 years. Ĩĩ. Yeah. Kena twana twĩrĩ, kena 26 years na karathiĩ gũteng'era. Karateng'era Ona ũguo na ko mĩaka 26? karakenire nĩ rekondi ĩyo na gaciarirwo harĩa Migori. Ai ta iguei ndeto. Mũndũ ndakeire, by the way. Gaciarĩirwo Migori. Na rĩmwe nĩ tuonaga atĩrĩrĩ, ta tũtangĩhota gwĩka maũndũ marĩa manekwo nĩ Marĩa manekwo nĩ andũ. No ĩno nĩ challenge njega mũndũ amenye atĩrĩrĩ, mũndũ gũtirĩ ũndũ mũndũ atangĩhota. Atĩ even after 42 years you can still break a world Imagine, record imagine. in 800 meters. He, haiai, gũtirĩ ũndũ mwega ta ũcio. Eh, karangenirie mũno. So Karutĩte. rĩu arauga atĩrĩrĩ, training yake ya gũthiĩ marathon rĩ, nĩyo ĩramũteithirie endurance ya kũhota rĩu gũteng'era ihenya rĩu na ndagĩka icio arateng'erire nacio. Na maratũma bũrũri witũ, tiga nĩ haithuĩ tũhĩtanagĩria maciaca-inĩ rĩ, woka nĩ iheo iria nyene atũhete rĩ. Eh, kwanza ici individual sports rĩ, tũkoragwo twĩ sawa. Tũkoragwo twĩ fiti nĩ tha cia Mwathani. Tũrũge ngathĩti-inĩ. Nĩ tũrũge ngathĩti-inĩ. Gũtirĩ na maũndũ maingĩ mũno ndĩrona, no hena riboti yake no tũkũmĩthoma, ndamĩona ngucia ngathĩti-inĩ ya the Ĩho thĩinĩ wa ya Daily Nation. Nation. No ĩko People Daily kayũrire Eh, na ĩho nyuma haha. nayo wĩnayo we ĩni Ndĩramĩona ndamĩona. haha. Tũkwambia na ngathĩti ya People Daily, karatathi ka namba 1 kararia karauga atĩ ndũkaritio nĩ andũ aya, don't be fooled. Ĩ, matigagũtua atĩ wewe ni mjinga, ona maugaga wajinga waliisha, ithe tiguo maugaga? Kenya. Ĩ, marauga atĩ politician nĩ thiomo ici ici nĩ maragia maũndũ maingĩ, ta rĩu nĩ mararia, ta rĩu kwĩna maũndũ maingĩ meyumĩrĩte no Nĩ mararia, tũgĩthoma. by the way. Politicians makoragwo marĩ arata. Imagine, nĩ thiomo. Ona magĩthiĩ atĩ ũyũ we mwena ũrĩa, ũrĩa mwena ũrĩa rĩ, nĩ deal cuttings. Ona nĩ ta meranaga nĩ ngũthiĩ gũkũruma ũmũthĩ, ũmũthĩ ngũgũikia irumi iria ũtarĩ wona, tondũ rĩu rĩ, nĩ tũrakĩtarĩria ũrĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ atĩ makoragwo marĩ arata behind the scenes, kũrĩa mathiaga kũnyua na kũrĩa rĩ. Nĩ karatathi ka namba cigana rĩ ĩno ndĩramĩona rĩ? Rĩu story ĩyo rĩ, ndĩgĩcokeretwo haha, reke ngwĩre nĩ kĩ. I think nĩ karatathi ka namba 4. Defection. Defections, yeah. Nĩ The namba great 4. political lie that voters keep paying price for. Na ũgakĩona mbica ya voters marĩte raini magĩikia kura. Twĩkagĩrwo nginya kĩrũrigi, no no twĩkaga nĩ tondũ ũrĩa raini ĩkoragwo ĩ nene. Nĩ ũrĩa raini ĩkoragwo ĩ nene. Nigetha tũrehe andũ mangĩcenjia, na nĩ magĩrĩirwo gũconoka mũno mũndũ ũrĩa ũthiaga thĩinĩ wa in elective position, agathiĩ gwĩtongia, agathiĩ gũkoma, agathiĩ gwĩtangĩkĩra Na we akendia allegiance. Akendia, nĩ kwendia ũrigithathi. Ĩĩ, nĩ ũrigithathi. Ta rĩu last time rĩ, ĩyo mbica rĩu wona ĩhũrĩtwo harĩa, mwandĩki waku arauga atĩrĩrĩ, kwarĩ na coalition igĩrĩ ciarĩ major. He ĩmwe yetagwo Azimio la Umoja, kũrĩa Kalonzo arĩ mena Uhuru, mena Raila, mena Karua. Karua. Na ithuĩ twakĩrĩ kũu, nĩ twakĩmeraga mũndũ ũyũ ũyũ ũngĩ wa Kenya Kwanza mwathura, ona tũtikanina mĩaka 2 tũtanjĩtie kũnegena. Gĩthurano gĩgĩthira ũguo rĩ, andũ a mbere gũthiĩ kũrĩ we marĩ UDM, UDM. Ĩrĩa ya gavana Riroba, nĩ ũramĩririkana? Magĩcoka Ona independent. atarĩ aramenya kana nĩ agatuĩka president, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩyo kwarĩ na macira. Kwarĩ na macira Ĩ, igoti-inĩ. Matakĩrĩkĩte. Rĩu aya mathire immediately rĩrĩa IEBC ya declare atĩ Kenya Kwanza nĩyo yahota. Haya, aya independent nao rĩ, mathurĩtwo ndikana marĩ 12. I'm not sure about the numbers, no independent kwarĩ na ma MP independent aigana ũna. Makĩrũga. Nao makĩrũga, magĩthiĩ makĩ pledge allegiance, matige gũgĩcemania kũrĩa Karen. Kuma hau rĩ, Angĩ he angĩ mathire ndiraririkana nĩa magĩ bado allegiance gwĩ Kenya Kwanza. ODM ndĩragĩcokire gũthiĩ thutha. Hĩndĩ no Gen Z marehe thĩna. Actually ODM yathiĩ thutha wa Jubilee B. Yathiĩ one na Jubilee ĩkĩrũmĩrĩra nĩyo ĩkũriganagĩra. Jubilee ĩrĩa Jubilee B ya Sabina na Kanini. Ya Sabina na Kanini. Magĩthiĩ magĩ-pledge their loyalty na magĩtunyana kĩama nĩ hĩndĩ kĩracokire gũcokio. Rĩu voter akarigwo atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũthuragwo akarũgama na stand ĩrĩa athurwo nayo atĩ angĩkorwo uma Jubilee rĩ ũgerie kũrora ũrĩa bũrũri ũgũteithĩka nĩ ũndũ wa agenda yaku ĩũkĩtetagĩra mwananchi. Rĩu othe maingĩrire thirikari rĩu na ndũmenyaga nũ wĩ thirikari nũ wĩ nja. Rĩu ũtigĩtwo thaa ici rĩu anga Gachagua no Kalonzo no me opposition. Na actually mũndũ ũrĩa tũngiuga ũkoretwo rĩu arũmĩrĩire opposition line-inĩ ũrĩa kwagĩrĩire tondũ tuge tũngĩamba kweheria Gachagua hanini tondũ Gachagua arakire thirikari aroka no twarie ũhoro wa Kalonzo Musyoka na Martha na na rĩu wa na kira Eugene Wamalwa tondũ na mũno makĩria rĩu tũkĩmũrĩka Kalonzo Musyoka tondũ nĩ mũmwe wa andũ arĩa makoretwo me harĩa top-inĩ na we nĩ consistent nginya gũ point out ũhoro wa thirikari ĩno na kuga we ndegũtwara kĩama gĩake kũrĩa ya nĩ akoretwo hau kwanatũmanwo ona Raila Odinga ona nginya thaa ici no atũmanagĩrwo ona Raila ndetĩkagia Kalonzo ndagacoka andũ nĩ matwaranĩte gathabarĩ ndimenyaga harĩ o gathabarĩ mathiĩte hĩndĩ ĩrĩa marĩ kodi magĩcoka magĩcemania NASA na maracemania Azimio rĩu Raila nĩwe ũmũabandonete na Raila nĩamwanĩkĩte matukũ maingĩ ngwĩciria nĩkĩo thaa ici araugire ndangĩmũrũmĩrĩra tondũ rĩu rĩ nake Raila athiĩ rĩ he kĩrĩa athiaga arĩa akĩgayagĩrwo agakira. Rĩu dishonesty ĩno nĩyo ĩrorio atĩrĩrĩ no trust politician you can't tondũ egũka agakũhe promises ta rĩu thaa ici rĩ ũngĩtua ũngĩũria andũ aingĩ nĩ megũkwĩra project iria ciarutagwo wĩra project nene nene rĩ nĩ ciarũgamire maũndũ tuoĩ mararuta wĩra rĩ matiraruta wĩra anymore nginya capitation nĩ ĩremire ona ndũĩ ũngĩmetĩkia ta rĩu rĩ ona andũ marendia ũrigithathi wao makĩmenyaga nĩo mauma na ũrigithathi rĩ ndũĩ he kĩmwana gĩetagwo etagwo atĩa nĩ Esau wendirie ũrigithathi kwĩ Jakubu na hĩndĩ ĩrĩa okire tondũ endirie tarĩ ithako nĩ kũhũta tarĩ ithako no hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũcio watuĩkire reality oririe ũrigithathi ũyũ na nĩ gũkua ndĩrakua nĩ ng'aragu ũkĩrĩ wake nĩ onire value ya ũrigithathi ũcio hĩndĩ ĩrĩa athire kũmatha kĩrathimo na kuma hĩndĩ ĩyo rĩ akĩhĩtĩra mũrũ wa nyina nĩ tondũ wa kĩrathimo kĩrĩkũ nĩ ũndũ wa kĩrathimo na mũrũ wa nyina nĩ kũũra orire na kamũndũ kau nĩ kambire kũrathimwo mũno mũndũ ũgĩtwo Esau mũno tondũ na mũrũ wa nyina agĩũka akoria mũndũ wĩna indo ciake rĩu rĩ ndĩra connect na Azimio makĩrwo nĩ igoti High Court atĩ nĩo mena majority koguo rĩ indo itĩ iria ciothe mangĩetha thĩinĩ wa mbunge no macione matekũbeg mũndũ no rĩu rĩ already nĩ marendirie ũrigithathi ũcio no nĩ marĩkĩtie rĩu ona makĩmenyaga nĩo mena ũrigithathi rĩ Raila araugire potelea mbali rĩu nake aroya andũ othe aragĩtwara na minister actually ena 400 nĩ ana no thaa ici nĩwe ũngĩ na majority leader thaa ici angĩ na hinya wa gũthura speaker koguo atagwetha rũtha he mũndũ angĩrĩ na no rĩu already nĩ endirie kĩrĩa tondũ coalition rĩ ndĩtũraga these are the politicians ndũngĩmetĩkĩra ona hanini rĩu haha nĩho mwananchi nake atuĩkaga fatigued na no korwo nĩkĩo voter turnout ĩyo ĩrerwo ĩno ya kwĩyandĩkithia rĩ no korwo nĩkĩo nĩ tũkũmĩrora tondũ rĩu andũ nĩ ũgakinya handũ ĩtagwo voter fatigue no you see but now no nginya tũtigane nayo ya for now kũnoga no twĩyumĩrie andũ meyandĩkithie na namba nene nĩgetha andũ aya marendia ũrigithathi rĩ maingatwo othe maingatwo meherio ĩragwo kũ drain the swamp na gĩthũngũ atĩ mũkĩenda kweheria Raila cini-inĩ ĩyo mweherie Ruto mweherie andũ acio othe arĩa mendagia voters rĩ no mũhote but now ũrĩa ngũkwĩrĩte o harĩa ha mbere ũkũhota atĩa angĩkorwo nginya weapon ĩrĩa ĩngĩgũteithia arĩo voters rĩ voter registration ndũnakiumĩra no nginya maumĩre we're gonna emphasize on that no reke twambe tũingĩre karatathi ka namba 6 nĩ tũkĩrĩkie na ici cia ũteti twambe twarie ũhoro wa Ruto the bad boy of Kenyan politics Ũrĩa Uhuru akorirwo akĩra andũ Ngai augaga oi mũhenagie Ngai mũkandirikana. Karibu thikana namba 3 nĩ tũratarĩrio ndeto ĩno na tũrerwo hĩndĩ ĩrĩa former president Uhuru wa Kenyatta akorirwo akĩra kana akĩũria akenya matigetĩkĩre gũkorwo magĩthura mũnini wake hĩndĩ ĩyo William Ruto na andũ aingĩ makĩaga gũkorwo makĩmwĩtĩkia no Uhuru nĩ augĩte atĩrĩrĩ mũtigetĩkie mũthuri ũyũ na na power mũtigetĩkĩre kũmũnengerera gĩtĩ kĩa president na akĩmwĩra nĩ tondũ he maũndũ onete maũndũ marĩa kũringana na Uhuru wa Kenyatta maũndũ macio matingĩatũmire Ruto atuĩke mwĩhokeku na atuĩke mũndũ you know ũngĩtrustika na ũtongoria no tũtiagire ũkĩigua he handũ ndĩraiguire ngũkĩrwo atĩrĩrĩ Ruto ũrĩa ũkoragwo mũthenya rĩ na ũrĩa ũkoragwo ũtukũ rĩ na ũrĩa ũkoragwo kanitha rĩ na ũrĩa waragia in boardrooms rĩ nĩ Ruto erĩ tofauti. Ũyũ wa kanitha-inĩ na wa mũthenya rĩ nĩ mwega mũno na no ũmũhe mwana no akwarĩrie ũmũhe mwana nĩ ũraigua Gĩkũyũ ta kĩu kĩhũthĩrwo handũ atĩ mũndũ no akwarĩrie ũmũhe mwana no ũyũ ũngĩ mũndũ ũrĩa arĩ acemania na ũyũ ũngĩ nĩ ũĩ atĩ nĩ mũndũ ĩragwo dictator maugaga nĩ dictator nĩ mũndũ crooked nĩ mũndũ mũici nĩ mũndũ yani ndarĩ ũndũ atangĩka all the negatives cigoka atĩ he mũndũ twĩranaga atĩa wanyonete ũtukũ nyonete ũtukũ kwĩna nduma kwĩna nduma nĩ ũrĩnyona mũthenya rĩu anga ũyũ twamuonete mũthenya tũtiamuonete ũtukũ ũyũ rĩ Uhuru nĩwe wamuonete mũthenya nĩ amuonete na na andũ arĩa marĩ Azimio na he hĩndĩ tweragwo atĩrĩrĩ handũ ndarĩ atĩ kũrĩ hĩndĩ president egwĩta bishops akamera makamũria nĩkĩ mũrorania na deputy waku agakĩmahe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma makoya magũrũ magakora deputy kũrĩa Karen atĩ arĩraga nginya maithori akĩmaiguithia nĩ kũigĩrĩrwo makĩmwĩtĩkia nĩ kũigĩrĩrwo kũu guothe mwerũ nĩ kũigĩrĩrwo nĩ tondũ matirenda maithori kũ convince aya bishops atĩ ma nĩ kũigĩrĩrwo na maumire hau moe nĩ kũigĩrĩrwo atĩ kũhũrwo arahũrwo nĩ kũhũra arahũrwo nĩgetha ndakoe gĩtĩ kĩrĩkũ gĩkĩ thaa ici gũtirĩ ũndũ matonete ũcio mone na ĩkoragwo gwacokerwo kaũndũ kau rĩngĩ rĩu Uhuru nĩ akorirwo agĩka maũndũ maingĩ mũno na nĩ arakorirwo akĩaria hĩndĩ ya ĩtagwo NDC ĩĩ nĩ araririe ũhoro wa NDC na nĩ araririe ũhoro wĩgiĩ Linda Mama Linda Mama nĩ yathirire ĩno yao ĩretwo kĩ ndĩkĩrĩ NHIF ĩhĩ nĩ kĩ SHA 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 nĩ the authority nĩ SHI SHIF nĩ oh nĩ Taifa Care rĩu ĩretwo Taifa he hĩndĩ ĩracenjirie rĩtwa he hĩndĩ yarĩ ĩtwo Taifa Care aca kĩrĩ guo maramĩbatithirie nĩguo maramĩbatithirie haya na hena ĩno ya atumia rĩ nĩ yathirire ĩno ya nĩ yathirire ĩno ya Linda Mama ya Linda Mama nĩ yathirire aiguire deputy wanyu akiuga atĩrĩrĩ rĩu ĩrarinda kila mũndũ atĩ maramĩeheria rĩu mararehe ya gũtangĩkĩra kila mũndũ na no menye nĩ kwarĩ nginya na ya ciana cia thukuru nĩ kwarĩ na ya ciana cia thukuru na arutaga wĩra wega mũno na ndĩtũraga onayo rĩu ciana cia thukuru ciagĩrĩirwo nĩ kwandĩkithio rungu rwa aciari ao na nĩ kwarĩ rĩrĩ nĩ kwarĩ aya akũrũ yetagwo atĩa actually nona tiguo ndakwĩra ĩno andũ arĩa akĩrĩa akũrũ nona ũguo ndakwĩra rĩ akenya nĩ marakarĩtio nĩ Kindiki mũno tondũ thutha wa Uhuru kwaria rĩ Kindiki nĩ akĩũmĩrĩirie ta mũndũrũme akiuga atĩrĩrĩ no nginya ndũĩ kĩrĩa Ruto augire ameneire Gachagua rĩ nĩ tondũ Gachagua ndaramũdefend rĩu Kindiki nĩ agũkire kũmũdefend na ndĩronire andĩka handũ na aroiga atĩrĩrĩ atĩ rĩu program ĩno ĩretwo Linda Jamii na akauga is broader better than Linda Mama no nake ũrĩa aragĩkoria arandĩkĩte kũrĩa thĩinĩ wa Facebook ĩrarĩ na 24,000 comments ĩĩ andũ othe makĩmũiguithia hatirĩ kĩndũ ta kĩu ĩĩ na ti ta kũmũiguithia no menya kũiguithia mũndũ nĩ kũrĩ gĩtĩo igĩthiĩ gũkũiguithia kaũndũ rĩ hakoragwo na gĩtĩo makinya no mwarimũ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ kũhana ũna na ũna na ũna no he kaũndũ ingĩũka ngwĩra wone ma Ngai ti gũkũiguithia ndĩrakwĩra kũu ti kũnjiguithia ũranjiguithia nĩ kũnjikia ũranjikia nja na kwĩrwo nĩ maheni factually yani ũkerwo aca we ndũramenya ũrĩa ũrauga tondũ honestly speaking rĩ still no tũreka no tũretwo harambĩ cia thibitarĩ na ira High Court nĩ ĩraheanire reprieve ĩrauga angorwo mũndũ nĩ apasi auma na bail mwĩrĩ ndũngĩnyitwo ta collateral. Koguo andũ manengeragwo mũndũ wao mathiĩ mathike mamenye ũrĩa megũcoka kũrĩha kĩ mbiru ĩyo. And actually Kenyans maroiga atĩrĩrĩ, na nĩ tũkorwo tũkĩaria nawe ndeto ĩyo. Kwĩragwo chema cha jiuza. Kibaya cha jitembeza. You see, maroiga hĩndĩ ya Uhuru wa Kenyatta gũtirĩ mũndũ warũgamire kũgathĩrĩria Linda Mama. It was working. Actually andũ nĩo makwĩraga atĩrĩrĩ, it's working. It is working. Ta rĩu thukuru ũngĩũria arimũ na arimũ nĩ njũĩ rĩngĩ no metigĩre gũkĩaria nĩ ũndũ wa fear of victimization. Ũngĩũria arimũ makwĩre rĩu matirahota kũrani cukuru tondũ mbeca ititũmagwo. And actually no ahutia rĩu harĩa hangĩ hena thĩna rĩ na changes iria irokire nĩ gĩthomo. Nĩ tondũ thaa ici gũtirathomeka. Maũndũ nĩ macenjetie mũno makĩria na tũrerwo ũhoro wĩgiĩ Treasury na Ministry of Education. Ona ũngĩũria aciari rĩ nĩ megũkwĩra matũrĩte mandĩkĩirwo nĩ cukuru ũrĩa ciana cikũingatwo. Nĩ imagine nginya andũ arĩa mwĩhokeire wĩra ũyũ matiraiguithania. Treasury ĩkauga ũũ, Ministry ya Gĩthomo ĩkauga ũũ. Treasury ĩkauga ĩtirĩ na mbia. No yetworia cukuru rĩ mbeca itikinyĩte. Mbeca itirakinya. Na nĩ nini. Na tworia Kindiki agatwĩra atĩrĩrĩ nĩ mekũmenya ũrĩa magwĩka ĩ gĩthomo gĩtikarĩhwo. Angĩkorwo nĩ problem kũmenya harĩa ha budget-inĩ rĩ nĩguo kũngĩkorwo gũthiĩ kũmenya tondũ tondũ waga gũkĩbudgetera harĩa budget-inĩ ndũrĩ na mbeca icio. You don't have money. You don't have that money. Na rĩu haha nĩho mũmbunge arorio atĩrĩrĩ tondũ mbunge ndũĩ budgeting process rĩu yagĩcokire mbunge. Mũmbunge wanyu nĩkĩ areka? Etereire aheo CDF amũhe bursary. Tareke twambe tũcoke he mũndũ gwĩtwo William Ruto agĩka campaign ithe tondũ mũthenya ũngĩ onake nĩ augire o ũguo atĩ primary na secondary. Imagine primary na secondary aranĩire gĩthomo kĩa free primary and secondary education. Na hĩndĩ ĩyo kwanza nĩ hĩndĩ ya thirikari ĩrĩa ngũrũ na makiuga ya Uhuru wa Kenyatta in all public schools Uhuru nĩ amĩheana for some time. Ĩ nĩ amĩheana rĩrĩa ũyũ araingĩrire rĩ gwathũkana no tondũ araugire na nĩ 3 years on. Ndaiguire Sudi akĩaria ũru, actually mũthuri ũcio nĩ mũtũrĩku. Ndaiguire akĩaria ũru mũno na akiuga ũrĩa thirikari ya Uhuru yabĩrire, akiuga atĩ nĩo manyitire Uhuru mĩaka 10 na mĩaka yake yarĩ agũmĩirwo nĩ mathĩna kĩondo rita. You know, ũkarigwo atĩrĩrĩ atĩ Ruto nĩ bold step aramĩkire maũndũ marĩa Uhuru atangĩhota kũmĩka. Atĩ nĩ hĩndĩ arakinyanĩria manifesto cia Jubilee. Ũkarigwo atĩrĩrĩ gĩthomo rĩ nĩ kĩarutaga wĩra. Nĩ kĩarutaga. Na ĩkorwo nĩ kĩrutaga wĩra rĩ then ũngiuga atĩa ũyũ wĩkuo nĩ hĩndĩ arakinyanĩria manifesto na thaa ici gũtikĩrĩ gĩtirakĩruta wĩra. Gĩtiraruta wĩra koguo hatirĩ kĩndũ marakinyanĩria. Namba igĩrĩ ũkeyũria atĩrĩrĩ mbeca ici rĩ maratwara kũ? Ĩ na ciarĩ kũ nĩcionekaga. Twahithũrĩrio nĩ arĩa maraikaraga nao magatwĩra atĩrĩrĩ nĩ kũiywo ireka atĩa? Iraiyo. Nĩ kũiywo iraiyo. Haya NHIF nĩ yarutaga wĩra. Tũkĩrwo rĩu nĩ macenjia nĩ marehe SHA. Andũ arĩa aingĩ me kũu rĩ actually atumia maraugire atĩrĩrĩ twĩragwo tũrĩhe mwaka mũgima nĩgetha tũhote gũthiĩ maternity. Imagine. Ũrarĩhio nginya mwana. Hĩndĩ ĩrĩa mbere rĩ ũrathiĩ ũkeyandĩkithia rĩtwa immediately ũgaqualify. Ũgaqualify. Opposition maroiga atĩrĩrĩ mbeca ici cia capitation cia mathukuru rĩ irakorwo ikĩtũmĩka kana ikĩhũthĩka. By the way gũtũmĩka ti gĩthweri, gũtũmĩka nĩ gũtũmĩka. Nĩ gĩthweri kĩu. Kũhũthĩka nĩ kũhũthĩka nĩkĩo gĩkũyũ. Ikoretwo ikĩhũthĩka ũrĩa ti gĩtũmĩka. Ikoretwo ikĩhũthĩka kũ fund political activities. Ici cia nĩyo wĩragwo kĩrĩa ya Kindiki. Ĩno ya power ĩrĩa tondũ empowerment. Empowerment ĩno auga kĩrĩa noma si noma. Noma si noma. Naonaga noma ĩ. Ĩno ĩ raici kwanza ĩna kanyamũ kangĩ we okay sawa. Rĩu rĩ rĩu maũndũ ũguo nĩguo makĩhana na no mwakĩambĩrĩrio harĩa na Ruto the bad guy of Kenyan politics. Tondũ Uhuru nĩ augĩte na ona NDC nĩ aramaririkanirie andũ nĩ marakĩoire mwena ũrĩa mũndũ ekwenda kũigua no nĩ aramerire nĩ ndamwĩrĩte. No mũndũ ũikaraga Kenya rĩ mũndũ wothe no akwĩre atĩrĩrĩ ndũĩ tũtekũmaigĩrĩra rĩ tondũ korwo project iria ciarĩ flagship nĩ tũraciona rĩ nĩ irekwo rĩ tondũ he handũ twakwama gũkwama biũ. Ĩĩ ona nĩ hĩndĩ ta rĩu ma bypass marĩa mararĩ na gũkũ YK tũrĩte ũkĩaria na ũhoro wamo nĩ hĩndĩ ona marambĩrĩirie. Nĩ hĩndĩ rĩu gũcokereirie no harĩa ũmenya harĩa Zambezi nĩ marambĩrĩirie. Harĩa 87 rĩ harahĩte maĩ mũno. 87 nĩ horu mũno. Mũno. Ona Gĩkũyũ nĩ hĩndĩ Gĩkũyũ nĩ mathiĩte o wega harĩa Gĩkũyũ. Harĩa gĩtarũ rĩu interchange ya gũthiĩ Gĩkũyũ na gũthiĩ Western Bypass. Hau nĩ marathiĩ wega. But we are talking about mĩaka 3. Mĩaka 3 tũrarũgamĩte ũguo. Tũrarũgamĩte koguo you see. Na bara ĩyo ũmenye nĩ yoraga andũ aingĩ mũno so far. Nĩ tuige karatathi ka namba 2. Sawa sawa. Nĩ tondũ wa generation ĩno tũrauga yoe kura. Yoe kura. Na karatathi ka namba 2 Na matũigue. Nĩ aya nĩ mekũigua. Why TikTokers gathering in Othaya? Mararĩ kũrĩa Othaya. Mararĩ Othaya kwĩ ũmwe wao. Ĩĩ. Mamwĩtaga Kaluma boy. Kaluma rĩ egũkĩra ithe nĩ andũ arĩa maugire na nĩ wega mũno mwanake ũyũ nĩ ekĩte wega. Tondũ andũ aingĩ nĩ manogagio nĩ aciari hĩndĩ ĩrĩa aciari makorwo mena mathĩna. Akorwo ena gathĩna. Rĩu rĩ ithe rĩ akĩgĩa stroke. Na kana mwana gaka nĩko gakoretwo gakĩrora ithe. Gakĩmũmenyerera na kangai aroka rathima. TikTokers rĩ andũ arĩa macemanagia gũkũ to kũina na kwaria na kĩ. Nĩ content creation. Content creators aya maranyitana maroiga na hatirĩ ũkabira haha mayao. Aca ta imagine. Na maretwara kuo. Nginya Othaya. Nginya Othaya. Na kamwana kau nĩ karahotire gũcokanĩrĩria andũ aingĩ mũno kũhĩtũkĩra arĩa makoragwo na platform ina. No menye andũ matikoragwo makĩmenyana. Tondũ ta rĩu niĩ ndĩ TikTok rĩ, ndũĩ ona no monire mbica yakwa na mauge maina kĩhumo. No andũ aya maracokanĩrĩirie andũ matangĩcokanĩrĩrio nĩ ateti oro ũguo. Yaani kĩmũcemanio gĩkĩ no gĩcokanĩrĩrio nĩ ateti na mahũthĩre mbeca nyingĩ mũno tondũ nĩ ũkĩũĩ ũrĩa makuaga andũ. Ũrĩa magũbere andũ na ũrĩa megũ-facilitate na kĩ. No aya nĩo marengatha harĩa na maretwara na marateithia mwanake ũcio. Na haha nĩ gũtagũkwĩra atĩrĩrĩ, institutions citirehokwo. Tondũ rĩu thirikari ĩrarĩ kũ nĩ ĩracereirwo atĩ thirikari is playing catch up. Andũ nĩ mebangire na mathiĩ na politicians no mendaga kũhũthĩra mĩcemanio ta ĩno nĩgetha mahoe kura. Marerwo cha. Hii ni yetu. Ũyũ ũrarĩ na reke ngwĩre ko harĩ na force ya gwĩtigĩrwo. Na mũndũ kwenda gwathana no athanire na anake aya. Rĩu aya anake na airĩtu rĩ no mamũige thĩ. Kĩndũ kĩrĩa tu ngũmera organization ici nĩ njega na events iria mekaga nĩ njega mũno by the way. Ndanaciona cikĩmaketwo here and there. Nĩ njega mũno. No angorwo nĩ ũriugĩra one term handũ fulani rĩ kura nĩyo one term. Angorwo nĩ ũriugĩra two term handũ fulani kura nĩyo kĩ. No haha ona nĩ maratũgegirie mũno na maratũkenia mũno nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra. Ona nĩ mamobilizire oro kũu ũhoro wa TikTok ũhoro wa kuoya kura. Hena mwanake ũroiga atĩrĩrĩ haha aretwo Angalile Mwaliko. No igua ona ti Kĩmani wa Karanja. Acha. Ona ti Njoroge anga wa Turufena. You know, aroiga atĩrĩrĩ pia tulikuwa tunajaribu kuonyesha gava. Rĩu ndĩrathoma rĩu gĩcenge gĩkĩ. No menya gĩcenge gĩkĩ? Tulikuwa tunajaribu kuonyesha gava tondũ nĩ GAVA. Gava wakikataa kutusaidia, si ati tutaenda huko nje kupiga kelele ndio mtusaidie. Sisi wenyewe tutaungana tukimoja tusaidiane. Ũguo nĩ kwĩra thirikari atĩrĩ matukũ ma gũtũra mũthaithagwo nĩ mathiru. Nĩ mathiru rĩu andũ mareĩkĩra maũndũ. Rĩu tũracoka kĩũmaumau yagwa thĩ mboco tũkenyũrana. Na rĩa kwĩra o ũrĩa tugire mĩaka 42 anjĩ yarĩ 42 ya mũirĩtu ũyũ ũratugire 42. Thutha wa 42 years rĩ nĩ a break record. Ũhoro ũrĩa warĩ wa harĩa kabere kĩambĩrĩria kĩhumo tũgĩetha bũrũri rĩ wa atĩ wĩna kĩo ndĩ nakĩo rĩ no ũcoke. No ũcoke. Tondũ honestly rĩ ndũĩ ona mũtirakĩbatara atĩ gũ fundraise mbeca nyingĩ. Ndũĩ mangĩheana ciringi igana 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 kana ikũmi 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 nĩ igũkinya mbeca nyingĩ mũno. Igũgĩkinya. Haya atĩrĩrĩ kijana mwarimu mathaa maitũ mathiĩ kũ? Kaĩ tũthire kahora mũno magĩthira tũthi karatathi ka namba 7 nake ũyũ onete ũrĩa atarĩ ona. Namba 7. Why Raila Odinga will not galvanize Western Region and ODM. Na haha tũratarĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa Raila Odinga athiĩte na mbere na gũte ũnyiti mbaru wake thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Western Kenya. Kũrĩa athiĩte na mbere na gũkorwo akiuga nĩ ũkoretwo arĩ na ũnyiti mbaru mũnene mũno makĩria mĩaka ta 20 ĩthirĩte. No rĩu kũratuĩka atĩ nĩ athiĩte na mbere na gũte ũnyiti mbaru mũnene mũno makĩria kuma hĩndĩ ĩrĩa akorirwo akĩingĩra thĩinĩ wa thirikari ya ũrũmwe ya BBG. Rĩu thaa ici rĩ andũ othe nĩ macarie rĩu succession. Nĩ ũrona tondũ ona kũrĩa region yake ya Raila kũrĩa kwa Jaluo kuo kwenyewe rĩ no gũgwĩkwo succession tondũ rĩu mũthuri nĩ agĩkũrire. Ũngĩmũrora rĩu na influence no ĩrathiĩ ĩgĩthiaga thĩ. Rĩu nĩ gũkũgĩa na andũ handũ ha gũ split rĩ, nĩ wega kũgĩa na successor. Ndonire ona Babu na nĩ wa ODM akiuga Kalonzo tosha. Ĩni, tondũ nake rĩ, nĩ aramenya rĩu gũkũ Nairobi, githĩ ndũraririkana Raila nĩ endorse Sakaja? Sakaja. Koguo rĩu Babu Owino nĩgetha ahote kũruta Sakaja, no mũhaka acarie platform ĩngĩ ya kũrũgama. Otherwise mangĩthiĩ ODM atĩ gũtuĩke nĩ megwĩka kĩrĩa Agaikio nja. Nomination rĩ, nĩ egũikio nja, kana ũyũ aheo direct nomination. Ĩĩ, ĩyo nĩ direct. Rĩu handũ ha ũguo rĩ, ndĩronire nake no aracaria njĩra ciake cia kũingĩra o gĩtĩ kĩrĩkũ? O gĩtĩ kĩu. O gĩtĩ kĩu. Aya, ta reke tũhutie gatero ici ciĩ kũrĩa Gĩtengera na ihenya. Nĩ ndaririkana ici cia maĩ. Ici cia maĩ, atĩ mũndũ, andũ arokĩra rĩa tene gũthiĩ one kana tu nĩekuona mũtũngi wa maĩ Gĩtengera. Na gwathire atĩa water company yathiĩ ĩkĩremwo nĩ ũhoro ũyũ? Kũratuĩka iciĩtagwo atĩa, katera iria tũrĩ tũikahũranwo nacio rĩ, nĩcio ithũkĩtie maũndũ kũrĩa mwena wa Gĩtengera, nĩ tondũ ũmenye namo maĩ maĩ me mbeca mũno. Maĩ me mbeca. Maĩ me mbeca mũno. Na ndeto ĩno nĩ kũu, ĩno nĩ kaunti ĩrĩkũ? Gĩtengera nĩ Kajiado? Gĩtengera nĩ Kajiado. Tondũ nĩ ndĩramĩona harĩ ĩrĩ wahĩtũka haha junction ya kũingĩra kĩrĩa Athi River ĩno twĩtaga Athi River. Nĩ ndĩramĩona na hau kĩanda. Na rĩu tondũ Machakos ĩkinyĩte harĩa he kĩrĩa, harĩa he export processing zone, Na EPZ. Haha rĩ, nĩ haha Koguo nĩ Kitengela is totally in Kajiado. Haha ona tũtekwaria, tondũ rĩu twaria tuiga nĩ ũkabira rĩ, Gĩtengera no mene marĩ kuo marĩ aingĩ. Kitengela tũrĩ aingĩ, by the way. Nĩ twagĩrĩirwo twĩcirie ũhoro wa maĩ maya. Gavana etagwo atĩa waku? Nĩ Gavana wa Kajiado akĩrĩ Olelenku. Olelenku. Ĩĩ. Nĩ arendete ĩyo na Gĩkũyũ, by the way, kũrĩa mũrĩ aingĩ rĩu thaa ici, na kei ndĩmwĩre ta makai hũthĩra hinya wanyu ona inyuĩ gũtongoria. Ta rĩu nginya kĩrĩa kũu no mũtongoria mũheo nginya gĩtĩ kĩa gavana. No maheo gĩtĩ kĩa gavana. Ona Makĩrĩ aingĩ biũ. Naroko, reke ngwĩre, rĩu guoya ũtũragio kĩa mũciĩ. Tũragia kĩa- Sometimes rĩu nĩ hĩndĩ ya kwĩyaũra guoya. Nĩ tũrũge Daily Nation, tondũ mathaa makwa ndĩrenda kũinũka ndĩna ndagĩka ta 5. Na tũracemania na mbica ya kĩeha mũno makĩria thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation, ya family ĩrakorirwo ĩkĩũrwo nĩ andũ aingĩ mũno makĩria. Maratuĩka sofa nĩ andũ 16. Shattered lives, ndeto icio nĩ ingĩ, 16 people. 16. Karatathi ka namba 2 na namba 3 nĩ gatarĩrie ndeto ĩno, na tũkerwo atĩ ũrĩa one family ĩrakorirwo ĩgĩte andũ 16, 16 lives lost, kũrĩa harĩa mwena wa Kariandusi. Kariandusi. Na nĩ riboti ya kĩeha mũno makĩria. Atĩ marathiaga kuona tata wao Ĩ, Lanet, tatawe. e mũrwaru na matinakinya. Matinakinya ma, na tondũ ndonaga news hwaĩ rĩ, tuonaga mbica cia kũrĩa maraceraga, irio ciĩ metha-inĩ, irio irarĩ oro hau, you see, nĩ kĩeha, kĩeha kĩnene mũno, na Ngai aromahe kũũmĩrĩria. Na nĩ kũragĩire na discussions nyingĩ cia rĩu, andũ nĩ maroranagia atĩrĩrĩ, kana hihi he mũndũ ũroririe, na ndikũmũtuĩra tondũ meciria rĩu nĩ maingĩ in such a scenario, akoria atĩrĩrĩ, kana hihi nĩ tũrĩkiugaga family itige gũgĩ travel ngari-inĩ ĩmwe andũ othe? You see, nĩ tũkuga atĩrĩrĩ, kijana wa mwalimu, thũ nĩ kũringana na nginya ũhoti wa andũ. Ũhoti wa andũ. But you see, he hĩndĩ kuugaga atĩrĩrĩ, ngwĩciria nĩ matumbĩ matikuagwo na gĩkabu kĩmwe. Nĩ meragwo atĩrĩrĩ, ona ũcio rĩu akĩrĩ mũthũngũ, don't put all your eggs in one basket. Yes, tondũ tarĩu ona hena ũngĩ mũtumia na mũthuri marahonokire gũkorwo me ngari-inĩ ĩno nĩ tondũ wa mwana wao, ngwĩciria nĩ maũndũ ma thukuru. Hau nĩho arahonokeire, angĩrarĩ Nissan-inĩ ĩrĩkũ? Angĩrarĩ Nissan-inĩ ĩno. Koguo rĩ, no tuge atĩrĩrĩ, sometimes I think, no rĩu rĩ, mũtino naguo ndũrĩ njamba. Mũtino ndũrĩ njamba. Ĩno nĩ Tondũ nĩ kũrĩ accident. mathiaga na magakinya, nĩ arĩa mathiaga magakinya nĩo aingĩ. He hĩndĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ, ta rĩu ũkiuma handũ na ngari rĩ, gũtirĩ mũndũ umaga atĩ athiĩ ageke mũtino. Mũtino nĩ gũgũkora ũgũkoraga, na kũrĩ hĩndĩ ũkoragwo we tiwe ona wagĩka mũtino, nĩ nĩ gũkorio gũkorio weka atĩa? Wakorio. Nĩ gũkorio wakorio. He hĩndĩ ngĩ drive ũguo thiĩte Mombatha rĩ, ndanoticirie atĩrĩrĩ, kwĩ ndereba icũngaga na agacũnga we o kahinda kanene, nĩ bara ĩmwe nĩ street ũguo, koguo nĩ Nĩegũthiĩ egũthiĩ na ndamenye arũngĩrĩirie, na ndamenye nĩ acũngire, arĩmenya rĩngĩ meka accident nĩyo ĩrĩmũgurumũra. Ũguo nĩ kũrĩ element ĩyo. Nĩ kũrĩ niĩ ta rĩu mũthenya ũngĩ ngiuma haha Naivasha rĩ, ndena ngari, tũna mũrata wakwa. Tũkĩte maya Ngai mbathi ici nacio ciana gũkũ thabarĩ itihagĩrĩra andũ njĩra. Itiehagĩrĩra andũ. Maya yokire raini-inĩ yakwa ihana ngari cia mĩra. Ndũĩ ngari ya mĩra nayo ĩgeragĩra nginya Yũkaga kũrĩa ũrĩ. raini yaku. Ĩyo ndambindirwo njehere bara. Na niĩ nĩ ndarĩ bara yakwa ĩrĩa yagĩrĩire. No ko ndieherire. Overtaking ya Kenya nĩ one thing. Na ta rĩu ũgĩthiĩ bara iria cina ci highway rĩu iria tugaga cina lane cigana ũna rĩ, ũkoraga mũndũ ũrĩa ũrathiĩ kahora mũno nĩwe wĩ lane ĩrĩa ya Imagine no gatagatĩ. ũkarigwo atĩrĩrĩ, ũngĩ nĩ ũtumumu ĩ, Na nĩwe nĩ ũrathiĩ kahora ignorance ĩ. Ona nĩ magĩrĩirwo kũnyitwo. Ũrakora mũndũ ũrathiĩ na 20 kilometers per hour agĩthiĩ No, raini e ĩrĩa ya mwena- gũteng'era. e mwena ũrĩa. Abana, andũ nĩ So macenjie. discipline ya Kenya barabara rĩ, na nĩ ũrona ta rĩu ũhoro wa nduthi na kĩ Nacio icio itirĩ watho na itirĩ mĩtugo. ĩkũhĩngĩcwo ĩ. Rĩu rĩ, Na monaga ta marairwo, na niĩ no ndĩmere atĩrĩrĩ, destruction of property ti kuo kwĩtetera. Niĩ ngũmera atĩrĩrĩ, ona ndikũmathaitha. Macinaga andũ a ngari, macinagĩra andũ ngari tondũ matirĩ na ngari. Na mũthenya ũmwe nĩ No nao ũkũgĩa mamenye atĩrĩrĩ, mena nduthi na kwĩ andũ matarĩ na kĩ? Na nduthi icio. Na nduthi. Tondũ rĩu angĩkorwo nĩ ũiru wa kĩrĩa wĩnakĩo itarĩ rĩ, then onao Kenyans magĩkĩra kana mauge atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ na nduthi. Nake mũndũ wa maithikiri na ithuĩ niĩ ndirĩ na maithikiri. Ndirĩ na maithikiri. Koguo nĩ wega tũmenye atĩrĩrĩ, ũtarĩ nĩ mũigĩre. Na barabara nĩ gũthianĩra tũrathiathianĩra. Na nĩ itũ ithuothe. Tondũ bara ĩno nĩ itũ ithuothe. Yeah. Na ndĩthondeketwo tu ĩ ya ngari, nĩ harĩ pedestrian, na nĩ tũriganagĩrwo mũno nĩ pedestrian. No eho, hena Eho, pedestrian, nake ĩ na mũndũ right wa yake. magũrũ, na ena right yake. Nĩ Aya. harĩ mũndũ wa mũithikiri, nĩ harĩ mũndũ wa nduthi. Aya, Na ta- ena right. ta- Na nĩ ona ndigiri tũrĩ onacio bara. Ĩĩ, tathiga tũrore rĩrĩ. Ũhoro wĩgiĩ rĩu low turnout as voter registration resumes, eh? Na kũrarĩ andũ anini mũno makĩria mareyumĩrĩtie gũkorwo makĩyandĩkithia gũikia kura. Karatathi ka namba 5 tondũ nĩtambũrũkĩtio makĩria, na no tũmũhoe nĩ tondũ tũtirĩ na mahinda maingĩ ma kũmwarĩria igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno. Nĩ wega mwĩyumĩrie na njĩra nene. Reke tũnyitithanie ndeto ĩno na ndeto aria thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard. Na okay, Standard ya celebrate mũndũ haha ũretwo Professor Arthur Obel. Arthur Obel nĩ ndĩramũririkana, nĩwe waugaga ena cure ya HIV and AIDS. Yetagwo Pearl Omega if I'm not wrong. Okay. Nĩ ndĩramũririkana. Nĩwe celebrate nĩ arahurũkire, arahurũkire nĩ ũndũ wa cancer bado. Ĩĩ, prostate prostate cancer. cancer. No nĩ ageretie mũno. No he was arĩ rĩrĩ, eragwo atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ ũrĩa wĩragwo nĩ controversial. Andũ angĩ maramũrora makona atĩrĩrĩ nĩ kũhenania arahenania. Na andũ angĩ makamuoya makona nĩ research ĩkĩte, akamenya nĩ ma. Oya. No ahonie mũrimũ ũrĩkũ ũyũ. Na nĩ atũrĩte augĩte atĩrĩrĩ, India na China rĩ, kuma rĩrĩa mehereire pharmaceuticals rĩ, noguo macokire ndawa ciao. Na ngwĩciria nĩkĩo wonaga tũgĩtwara andũ India magathondekwo. Tondũ rĩu kũrĩa ndawa ici cia thibitarĩ cikoragwo kũrĩa ci alternative. Mambagĩrĩra na herbal, magĩcoka gũkũhe ici cia Yes, thibitarĩ. na auga atĩ nĩ twĩyeherie No na China nĩ marĩ ũguo mũno ũhoro wa tweherie herbal. mĩnyororo-inĩ ya ũthũngũ. Ya ũthũngũ, tondũ nĩkuo tũrakuĩra. Ino warimũ thaa ici rĩ, mũndũ rĩ, mũndũ araturwo nĩ mũtwe agateng'erera ndawa nduka-inĩ. Tene hĩndĩ ĩrĩa twakũraga na ti tene mũno, tondũ ndiugaga tene nao andũ magĩciende mũkũrũ mũno rĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ tene wake, by the way. Mĩaka ĩtanyihĩire 50 rĩ, mũthenya ũngĩ rĩ, tura mũndũ arĩagwo nĩ mũtwe ũkaigua werwo thiĩ ũmunye mũri wa kĩna, ũtanuke. Ũtanuke. Ona nĩ ndirikanaga twana twekagĩrwo, twĩ twana twekagĩrwo kĩrĩa citagwo atĩa? He nyamũ ĩno ĩtagwo nagu. He nagu ĩho yakoragwo ĩ thĩ. Yekagĩrwo nĩ ũndũ wa njika. Na kana gathubu ka ngũkũ. Imagine, Nĩ nĩ ũraririkana twarĩ na kaũndũ ta kau? kĩhonia kĩa maũndũ macio mothe. Wona ngaĩ yoka rĩ, twatanukaga igoko rĩa mũgũcwa. Nĩ ndirikanaga tũkĩruga mĩhũtĩ, tũgĩcamũkia maĩ mayo nĩ mĩega, mĩbũthĩ, Nda yaku rĩ, mĩarubaine. ũkahũrwo wanjirũ wa rũriĩ. Yeah, we, mwanake ũyũ na nĩ So it mũthu- was there. mũthuri mwanake, nĩ mwanake mũthuri. Nĩ kĩ Simon? Simon. Is- No ũmwĩte Tondũ arĩ o mwanake mwanake-inĩ, no mũthuri. tondũ nĩ agĩthuranire rĩ. Nĩ athurĩte. Nĩ athurĩte. Rĩu Rĩu rĩ, ndakĩrĩ kĩu kĩ? kĩa mũthuri no Mũthuri ũrĩmũhe. mwanake. Is it Kĩa mũthuri no aratwĩra ũrĩmũhe. tũinũke. Oh, arauga tũinũke. Nĩ thaa cia rega. Ĩĩ, mathaa nĩ mathiĩ. No icio atũhe rĩ, reke tũiganĩre nĩcio, Kabisa. tondũ tũtinaga kaũndũ twera Wanjikũ Oya. na twamũtetera. Kabisa. Na handũ twagĩcanũrwo na ithuĩ. Waigua ona ruga no tũracanũrwo. Ĩni. Ndũreke tũiganĩre. Kabisa. Ĩĩ. Niĩ njuge atĩa nani? Eh. Ũrokĩrĩma Rĩu gũkũ. we nĩ tũgwethana. Nĩ njiguaga Agĩkũyũ merana atĩrĩrĩ, we nĩ tũkwaria. We nĩ tũkwaria. Ona mangĩkorwo marĩtie ithaa Na rĩmwe. marĩtie ta rĩu twarie na ithaa rĩmwe haha na no Mekwĩrana, tũkwaria. we nĩ tũkwaria. Mũthenya mwega. Asante sana. No kĩrĩma gũkumia. Na inyuĩ taguo. Thank you. Tuma na kijana wa mwalimu thĩinĩ wa ceceni ĩno ngũthi na hũrani ya Kameme TV na kwa hinya wa nyene tuonane kiumia gĩũkĩte kariki-inĩ oro gaka mathaa oro ta maya nĩ tondũ wa hinya wa baba. Tũgagĩcokia ngatho nĩ tondũ wa ũnyitanĩri waku. Thaa ici ndĩrenda tũingĩre Nairobi tũmĩhungure twarie ciĩgiĩ nginya biacara na ũrĩa maũndũ makoretwo maikarĩte. No tũkwaria ũhoro wĩgiĩ kwarahũka kwa Gen Z aya no